Amwe arĩa mũkoragwo nao cabinet-inĩ nĩ mambĩrĩirie kwĩrĩrwo mawĩra hapa na pale. Wewe mwĩrĩre kanyamũ? Niĩ ndiĩrĩirwo, no gũtirĩ handũ ona njũrĩtie, tondũ niĩ ndoimire private sector. Koguo rĩ, thirikari-inĩ nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno na opportunities nyingĩ mũno tũngĩruta rĩu private sector. Koguo niĩ rĩ, heo kana njage kũheo, nĩ njũĩ kũrĩa ngũcoka, private sector. Na niĩ nĩ ngenete mũno tondũ President Uhuru Kenyatta nĩ aheire wĩra ũyũ na wĩra ũyũ nĩ aheirio na hinya wa kũũruta na kũũruta wega na gũteithĩrĩria bũrũri. Koguo nĩ tũteithĩrĩirie mũno. Koguo niĩ ona ndirĩ na ũru atĩ tũngiuga nĩ twarũgamia rĩu, niĩ tũinũke nake, niĩ ngarute wĩra wakwa private sector, aya angĩ mathiĩ na mbere. No mangiuga tũthiĩ na mbere nao, nĩ tũgũthiĩ na mbere. Koguo rĩ, niĩ ona ndireciria ũhoro ũcio mũno mũno, ndĩreciria rĩu tũgũtigĩra bũrũri ũyũ ũ, nĩgetha ĩtuĩke atĩa tũthiĩ na mbere na maũndũ maya maitũ. Ndikwenda atĩ tũtigĩre bũrũri ũyũ andũ megũka mathũkie maũndũ marĩa twĩnamo. Nĩ tũkwaragia ũhoro rĩu ta amwe maroiga atĩ Safaricom rĩu o mũndũ enyũrĩrwo SIM card yake athiĩ nayo. Rĩu mangĩanjia gũthũkia maũndũ mamwe ta macio rĩ, nĩ tũkuona thĩna mũnene. Koguo rĩ, niĩ harĩa bata ndĩnaguo nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka ĩthiĩ na mbere na mawĩra marĩa tũraruta, mayuthi mathiĩ na mbere kũheo wĩra. Ta rĩu nĩ tũkinyĩtie 1.9 million arĩa mararuta wĩra wa ajira, na wĩra ũcio nĩ ũrateithĩrĩria mũno bũrũri. Andũ mararuta wĩra o kũrĩa marĩ Kenya ng'ima, ti atĩ no Nairobi. Koguo rĩ, maũndũ macio nĩ tũrenda gũthiĩ na mbere kuona ũrĩa andũ megũthiĩ makĩonaga wega, makĩonaga mawĩra. Fintech nĩ ũrona ũrĩa ĩrakũra gũkũ Ona Kenya. He ndĩrona makĩnjĩra ũrĩa Joe aratũtigate na maũndũ ma fintech. Na nĩguo no fintech rĩu ũngĩrora ũrĩa Kenya ĩthiĩte na mbere, he andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ marenda kwanjia mabiacara ma fintech, ku expand ũrĩa Safaricom ĩrutĩte wĩra ũcio na M-Pesa, nĩgetha rĩu tũkũrie tiga Kenya, tũkũrie East Africa. Na rĩu nĩũrona East Africa ona nĩ nene gũkĩra Europe, tondũ DRC nĩ ĩrokire, nĩ ũrona mũnene no mararia na nginya Ethiopia, tondũ tũrenda onao moke. Na twĩna Africa Continental Free Trade Area ĩgũteithĩrĩria rĩu tũkorwo atĩ thoko itũ nĩ 1.3 billion. Maũndũ macio mothe nĩmo tũrenda tuone magĩthiĩ na mbere. Koguo niĩ ndirecirĩria niĩ nĩkĩ nguona, ngwĩciria wĩra ũrĩa ndarutaga no nyone ũrĩa ingĩthiĩ na mbere na mawĩra ta macio, to mũhaka ngorwo kĩ thirikari-inĩ. Ona andũ nĩ manjĩraga atĩ ndũgame Nyĩrĩ kĩ, niĩ wĩra ũcio ndiũĩ, wĩra ũcio wa siasa ũcio ndiũĩ. Ũrĩa njũĩ rĩu nĩ ũyũ wa biacara kana wĩra ũyũ ndĩrakĩruta wa minister one. Ndũrĩ handũ ũratindĩka ndama ũguo ũgatindĩka ũguo ũkaiga reke hũrĩre ndebe Mheshimiwa Raila Odinga nĩgetha na niĩ ngagĩbangwo handũ? Ĩhĩ, ti atĩ bangwo, niĩ ndĩrenda nĩgetha maũndũ marĩa Uhuru Kenyatta president witũ anjĩrĩirie macio mathiĩ na mbere. Ũngĩona wĩra ũrĩa ũrutĩte, tondũ rĩu andũ kaingĩ nĩ ndigagwo, tondũ andũ nĩ marona mawĩra marĩa marathiĩ na mbere, nĩ marona ũrĩa bũrũri ũrakũra, na kaingĩ ũkaigua amwe makiuga ũũ kana makiuga ũguo. Wĩra ũcio nĩguo tũrenda ũthiĩ na mbere, na ũthiĩ na mbere wega, nĩgetha Kenya ĩthiĩ na mbere gũkũra. Ũngĩona ma president marĩa mothe marenda gũka gũkũ nĩgetha moke mone President Kenyatta, nĩ tondũ nĩ marona Kenya harĩa ĩkinyĩte na maũndũ marĩa maitũ ũrĩa mathiĩte na mbere, maũndũ ma youth, maũndũ ma technology macio onamo twĩnamo, nginya maũndũ ma environment. Koguo rĩ, macio niĩ nĩmo ndĩrenda kuona magĩthiĩ na mbere. Na niĩ wĩra no wĩra, korwo nĩ wĩra wa thirikari kana wa private sector, niĩ ndirĩ na thĩna one. Joe, rora, other than maũndũ ma siasa, tondũ to ũteti tu andũ aitũ makoragwo me interested naguo, nĩ ũronire kũrĩa kwa DCI nĩ kũrarutĩtwo mbica cia airĩtu metagwo Mchele Babes? Ndiũĩ kana nĩ ũramonire. Nĩ ndĩronire, ĩĩ. Other than acio a Mchele Babes rĩ, kũrĩ aya angĩ makoragwo makĩiya andũ, makahũrĩra mũndũ ũguo, cũcũ wĩ kũrĩa Mũrang'a kana mũthuri wĩ kũrĩa gwitũ Banana kana mũndũ wĩ kũndũ kũngĩ na kũrĩa, makamwĩra nĩ wacinda kĩna, nĩ wacinda mirioni, nĩ wacinda 200,000. Andũ acio maregaga kũnyitwo nĩ kĩnjũ, maregaga kũhingĩrwo system icio ciao mahũthĩraga nĩkĩ? Kaingĩ nĩ ihingagwo, na andũ nĩ manyitagwo. No rĩu rĩ, angĩkorwo nĩwe ũheanĩte PIN yaku kana ũkahe mũndũ ũga transfer mbeca imwe, hau ndũngĩteithĩka, tondũ nĩ ũkĩhenetio na ũkaheana kĩ nĩ tuge bungũro cia nĩ tuge mbeca ciaku kana thimũ-inĩ. No he andũ aingĩ manyitĩtwo na makahingwo. Ona ũngĩona mbeca ici Andũ maratwarwo igoti-inĩ nginya ma former governors, nĩ tondũ system ĩho ĩronania mbeca ciokire atĩa, ciatwarirwo atĩa, no wekire atĩa, na mĩtambo ĩno itũ nĩ yonanagia maũndũ macio mothe. Mawatho marĩa twendaga makorwo kuo rĩu meho, mawatho ma data protection, mawatho ma cyber security na privacy, macio meho, nginya maya ma nĩ tuge finance. Koguo andũ rĩu nĩ maranyitwo, na nĩ maranyitwo aingĩ, no nĩ tuge andũ matirona ũguo mũno. Rĩu nĩ tũkũ make sure, nĩ tuge rĩu mĩtambo-inĩ nĩ tũkwĩra andũ ũyũ nĩ aranyitirwo, ũyũ nĩ aranyitirwo, nĩgetha andũ mamenye. No mũno nĩ tũroiga nĩ tuge education, gĩthomo, gĩthomo kĩa andũ nĩkĩo mbere. Tũthomithie andũ rĩu, nĩ tuge onokorwo nĩ andũ a M-Pesa mathomithie andũ, andũ a T-Kash mathomithie andũ, ĩkuonia andũ. Ona ũngĩona bengi nĩ iratũma messages nyingĩ mũno, ndũkaheane PIN yaku, gũtirĩ hĩndĩ tũkakũhũrĩra thimũ na namba ĩngĩ tiga ĩno. Ĩ maũndũ macio mothe, wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, no nĩ ũkĩmenye gũkũ andũ nĩ makoragwo na ũjanja kaingĩ, na nĩo tũrenda Me mbere kũrũgamia. Mũno. Ti mũno. Nĩ andũ aitũ rĩu tũrenda kũmathomithia nĩgetha matikagwe. He njamba cikoragwo kũrĩa kamĩtĩ. Ĩĩ. Icio nacio nĩ ihutahutangagia andũ ũguo, na ũkaigua ta rĩu he hĩndĩ colleague witũ wĩtagwo Lulu Hassan erĩga kũingĩra kũu ũguo, akora andũ acio mena mĩtaratara, yani nĩ ta telecoms ng'ima ĩ kũu ũguo, acio nao maregaga kũhingĩrwo thimũ No nĩkĩ? Ndĩronire andũ nĩ marabutirwo, angĩ maratransfer nĩ ũndũ wa maũndũ macio, tondũ marakinyĩte handũ kuga atĩ ona nĩ mekũrekeria terrorist moime ĩ arĩa maranyitirwo rĩngĩ. Wĩra ũcio ũrutĩtwo mũno, na nĩkĩo ũrona president witũ nĩ aheanĩte mbeca nyingĩ mũno gwĩ prisons, nĩgetha makorwo mena training iria mekwenda, maheo hinya ĩ wa kũruta wĩra ũcio. Na colleague wakwa Matiang'i gũtirĩ hĩndĩ ataragia nao kũmenya wĩra ũrĩa ũrarutĩka, nĩgetha kamĩtĩ kwanja rĩu maũndũ macio atĩ thimũ gũkorwo kuo na kĩ, icio ciothe maũndũ macio nĩ mahinge. Rĩu ngiuga he wĩra tũrarutire ĩ nĩgetha rĩu ona thimũ icio itige kũruta wĩra kũu. Koguo wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ Ken Wakũraya nĩ aroka gũthoma mohoro. Onake he mũthenya ũngĩ erĩga kũhutahutangio na tũkiri twake tũigana ona tũkĩiywo, na gũgatuĩka atĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio makoragwo handũ hetagwo Mulot. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwa map ka area kau. Nĩ tũmoe acio, ĩĩ, na andũ acio tũrenda kũmahũthĩra rĩu marute wĩra mwega, matige wĩra ũcio, tondũ technology nĩguo nĩ moĩ, na ona nĩ mandũmagĩra message, ona nĩ makageria kĩ, ona nĩ mageragia. Ti atĩ- Makwĩra mwana waku nĩ arenda calculator. Nĩwona, ti atĩ no inyuĩ, ona niĩ nĩ mageragia. Koguo rĩ, nĩ tũrageria gũthomithia andũ atĩ ona technology ĩyo menayo na skills icio menacio no tũcihũthĩre ĩ kambuni-inĩ kana thirikari-inĩ, nĩgetha twĩke atĩa, tũkũrie bũrũri. To mũhaka mahũthĩre njĩra icio, na ngwĩciria nĩ tũrutĩte wĩra ũcio mũno. Na twĩna andũ aigana, andũ aigana kuma kĩ kũu Mulot tũraruta wĩra nao. Ĩ nĩgetha onao mathiĩ gũthomithia acio angĩ. It's a process, ĩĩ. Jo, ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũinũke. One. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩno ũrute wĩra ũyũ wa hihi nĩkĩ kĩu ũngĩra eroreri aitũ makorwo magĩikia maitho mũno magĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mweri wa kanana. Ngwĩciria marore harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte, na ũrĩa tiga Kenya, ona Africa, na nĩ tuge bũrũri dunia mzima, andũ nĩ mendaga Kenya mũno. No mũhaka tũthiĩ na mbere na gũkũria bũrũri witũ. Nĩ tũrarĩ na COVID, nĩ tũrarĩ na maũndũ mangĩ marokire rĩu ta maya ma Ukraine, macio mothe rĩ, Kenya nĩ ikarĩte wega atĩ ona betũrũ gũkũ Kenya ĩ thĩ gũkĩra Dubai. Maũndũ macio rĩ, matikahenio atĩ nĩ thirikari ĩthũkĩtie kana kĩ, mamenye atĩ thirikari ĩrĩa magacagũra nĩyo ĩgatũma Kenya either ĩthiĩ na mbere kana ĩcoke na thutha. Niĩ already nĩ njugĩte njĩra ĩrĩa niĩ ndĩrenda, no nao rĩ, nĩ marore maithikĩrĩrie wega, macagũre mũndũ o ũrĩa marenda kuma igũrũ nginya MCA, tondũ macagũra mũndũ ũtekũmateithia nĩ twate mĩaka 5. Right. Thank you. Wega mũno. Joe Mucheru nĩ minista wa ũkinyanĩria. Ken wa kũraya nĩoka, ndamuona na kondo ka mohoro rĩu, ũguo nĩ kuga tuinũke. He njamba ĩtagwo Njoka ĩkoragwo kũrĩa Gĩthũngũri ndĩri, nĩ mũrata wakwa mũno. Mena njamba ĩngĩ ĩtagwo Stefano. Rĩu mũthenya ũrĩa ũrĩkorwo free, ũrĩũka ngũcarie, tũthiĩ na kanda ĩngĩ ĩtagwo Morris Wacheke, ũhũrĩrwo gathubu karĩa ga nĩ ũrĩ wanyua. Gagũkio ka- Aca, gathubu keo kahũragwo ũguo O, karĩa. Ĩĩ, kahũragwo ũguo. Ĩyo. Nĩngagũtwara hau he Stefano. Kabisa. Rũciũ rũcinĩ tũcemanie Eye of the Writer, Inoro FM, na kiumia gĩkĩ gĩothe tũkĩrore nĩ arĩkũ megũkorwo makĩhĩtũka kũrĩa kwa ABC by Juma, tũmenye nĩ arĩkũ magakorwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa president, ona governor, ona MCA, ona MP na itĩ iria ingĩ ciothe. In the meantime, mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asante. Kĩrĩrĩmbĩ ũkĩreherwo nĩ JKUAT Enterprises Limited. JKUAT Enterprise rĩu.